Ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi ũrahiũha oro mũthenya, anyoteri a gĩturwa gĩkĩ makĩgeta icoka meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene. Ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya nĩkuo ũrugarĩ ũkirĩire kuona bendera ya gĩturwa kĩa ũgavana ĩranyoterwo nĩ atongoria atatũ arĩa maroneka gũkorwo na uge arĩ hamwe na mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, mũhũri biacara Richard Ngatia ũrĩa ũrorete igũrũ tigiti wa Jubilee o ũndũ ũmwe na Agnes Kagure. Nataka tuchague Ngatia. Watu wanataka Ngatia, wanachagua Ngatia. Wamama eh. Gũtirĩ hĩndĩ ndĩrauga atĩ ndirarũĩrĩra gĩtĩ kĩu kĩa ũgavana, koguo nĩ ngũkwĩra ĩĩ nĩ ndĩrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana, no ũkĩmenye atĩ kũrĩ ona mĩhuhu mĩingĩ na andũ mĩario mĩingĩ ya andũ ũrĩa marakĩaria. Mũthenya wa ira kũrerĩkana nĩ kũrarĩ na mũcemanio thingira-inĩ wa iregi ũrĩa ũratongoririo nĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũrarongoreirio gũtuithania nũ ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi. Bwana Chama yeye ndio the only candidate ambaye aliapply. Hata kama walimuita jana wakaongelesha yeye, yeye ako na wafuasi walikuwa nyuma yake ambao walikuwa wanamuunga mkono akuwe gavana wa Nairobi. Sisi hatuna shida, kila chama isimamishe mtu yake. Tim Wanyonyi was the only applicant wa kiti ya gavana Nairobi. No kwĩyumĩria kwa rĩtwa rĩa Polycarp Igathe ũrĩa ũrendererwo mũno gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩ gũtumũrĩte ciũria hiũ arũmĩrĩri a Wanyonyi rĩu makĩrũma kĩni kwaga kweherera mũndũ o wothe gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Iri ũhoro wa gũtuĩka Polycarp Igathe nĩ ararũgama, ona niĩ ndawĩigua tawe, ndĩrawĩiguire hwaĩ na ndĩrawĩiguire social media-inĩ na ndacoka ndĩrakĩwĩigua TV-inĩ akĩaria akiuga onake rĩ nĩ arenda gũcindanĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũgavana. Na Tim anaheshimu baba na yeye anasema nipatie tikiti yangu, nitakaa kwa meza tukijua ya kwamba niko na tikiti. Mwena-inĩ wake Ngatia na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuĩkania kaunti-inĩ ya Nairobi kwa ihinda kwĩyarĩra augĩte nĩwe mwagĩrĩru gĩturwa-inĩ gĩkĩ gũkũ akĩanĩrĩra arĩ na mwĩhoko arĩa maratua itua rĩa mũico nĩ mekũhota kũmaigĩrĩra ratiri-inĩ. Niĩ no njetereire twĩrwo ũrĩa tũkwĩrwo, na koguo kahinda-inĩ gaka mũgĩe na mwĩhoko atĩ ũrĩa Uhuru wa Kenyatta ekuga na ũrĩa leader witũ wa party ya Jubilee ekuga nĩguo tũgwĩtĩkĩrana nake na nĩguo tũgũthiĩ. Gĩthagathago gĩkĩ nĩkĩonekete gũthingithia mĩri ya Azimio gũkũ Nairobi, arũmĩrĩri a ODM rĩu makĩũria maheo mweke wa kũrũgamia mũndũ wao gĩturwa-inĩ gĩkĩ, nakĩo kĩama kĩa Jubilee kĩheo mweke o ta ũyũ magatuithanĩrio ndebe-inĩ nĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Hatuna vita na mtu, hatupigani, sisi tunaomba ile iko ya yetu. Timu ndiye amepeana makaratasi peke yake, hana mpinzani. Kiti ya president imeshaenda, kiti ya deputy president itaenda, kiti ambayo walio tuliomba ni kiti ya governor. Mũthenya wa rũciũ nĩguo ngwatanĩro ya Azimio ĩrarĩanĩrĩre nũ ũkarirũkia bendera yayo gĩturwa-inĩ gĩkĩ, no wa kũheo maitho rĩu nĩ kuona itacũkia rĩrĩa kĩama kĩa ODM na Jubilee megũtacũkia o rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene ũthiĩte na mbere kũhiũha. Muonete wĩra ũrĩa ndutĩte gũkũ Nairobi na mwĩtĩkie ndaingĩra ĩno Nairobi ndaheo mweke nĩ ngũmũrutĩra wĩra. Botera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.